Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ bengi nene ya gũkũ bũrũri-inĩ CBK, bengi ya Cooperative nĩ yonanĩtie itanya rĩa kwĩgwatĩra bengi ya Jamii Bora na gĩcunjĩ kĩa 100%. Kũringana na ndũmĩrĩri ya bengi nene, bengi ya Cooperative ĩkoretwo ĩrũmĩtie motungata mayo kuma rĩrĩa yambĩrĩirie mwaka-inĩ wa 1965, ũmũthĩ ũyũ ĩkĩhingũra honge 159 gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri. Kũhĩtũkĩra ndũmĩrĩri ya bengi ya Cooperative, rĩu bodi ya bengi ĩno nĩ ĩhĩtũkĩtie kwambĩrĩria kwa mĩario ĩrĩa ĩngĩcũngĩrĩria kwĩgwatĩra gwa bengi ĩno. Bengi ya Jamii Bora gũkinyanĩria rĩu ĩrĩ na ahũthĩri 350,000, honge 17 na ũtonga wa ciringi birioni 12.5. Cooperative nĩ ĩthiĩte na mbere na kũgacĩra, ĩkĩgwetwo ta bengi ĩmwe ya iria ciũkĩrĩirie thutha wa hathara ya ciringi birioni 2.3 mwaka-inĩ wa 2001 na gũkorwo arĩ bengi ĩrĩa nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na ũtonga wa ciringi birioni 45. Bengi ĩno ĩrĩ na ahũthĩri matanyihĩire milioni 15, rĩu ĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũkinyanĩria makinya marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari nĩguo gũkinyanĩria mũbango ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.